Arimi a kahũa kuma itũra-inĩ ciothe cia bũrũri megwĩkinyĩtie igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mbere ya mũcirithania Edward Mũrĩithi gũthikĩrĩria cira ũrĩa mahandĩte wa kũregana na marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma kahũa kao. Mĩena yothe ĩkĩheana mendekithia mao, wakiri wa arĩmi Magĩ wa Magĩ augĩte thĩna ũmwe wa mũbango ũyũ wa DSS nĩ gũkorwo arĩmi matiakuruhanirio harĩ ũngania wa maoni, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba. Wakati tunapeana nafasi tuseme katika hali ya public participation, it has been politicized. Ni ya kwamba utaona wale ambao wanashiriki katika hiyo function ya public participation hawatakuwa wakulima hasili wa kahawa. Magĩ augĩte ona mũbango ũyũ ũgũkorwo ũkĩhinyĩria kambuni cia wendia wa kahũa kuona mbeca cio iranyihio kuma gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana. We want to tell the government this. Please, as you do the policy, do it with our minds and listen to our client as farmers. We cannot do the dirty job, but we let somebody to come and enjoy our income. Ni maramenya ati tondu kendagio na ndora ko mundu ubatie ndora citu atucenjerie no arimi maruga ciigana ni ciigana mandu ma ndora ciao ni ciao andu ani arimi na nikio mokire guku kuga thina wa kawora munene muno ni mawatho meingi mekiretwo thina wa kabwa. No mũnini wa thirikari kũgera Capital Markets Authority rũhonge rwa wendia wa kahũa rwa Nairobi Coffee Exchange hamwe na mbunge ya Senate na ya kĩbũrũri makinyĩirie mĩhang'o ya ũngania wa maoni nĩ atabanirio kũrĩ arĩmi makiuga mũbango ũyũ ũkĩte kũguna arĩmi. Marageria kuga brokerage ni difference na mũrĩmi ithuĩ tũrĩ arĩmi tũroiga atĩrĩrĩ twĩtĩkĩrio tũrute biathara itũ ũra tũrutaga nĩ ũndũ kĩ gũtĩ mũndũ tũrĩigua aringĩrĩra marigũ gũtĩ mũndũ tũrĩigua aringĩrĩra nyanya gũtĩ mũndũ ũrĩingĩrĩra ngamĩra gũtĩ mũndũ ũrĩingĩrĩra thamaki nĩkĩ o kabwa. Thutha wa gũthikĩrĩria cira ũyũ mũcirithania Mũrĩithi aheana mwerekera wa gũkarekeria itua tarĩki 6 mweri ũkĩte wa 11. To allow me time to consider, yes. Mr. Magĩ has been enjoying interim orders for the longest time. Isn't that a natural consequence now that I am considering the matter? Shouldn't I hold the status quo? I think the wisdom of the court is that the status quo shall be maintained by extension of the interim order pending judgment on the 6th of November. Makinyĩria atĩ wona thirikari yathiĩ na mbere na gũthing'ĩria mũbango ũyũ kũrĩ arĩmi megũkorwo magĩthondeka mũnada wa kwendia kahũa meyethere thoko matekwĩhoka thirikari. Simple question, where is your trees? Where are your coffee? Where is your coffee? Yetu iko kwa shamba tunavuna saa hizi. Ile kitu tunasema ni hivi, and we want to say it very clear and categorical. Time has come for the farmers to be able to define their destiny. And how we would want to define our destiny is we will make our own market. We will form our own regulator, and we will pay our farmers as we do it. Ni turamaka muno tutura magoti-ini ambunge maitu guti wona mwange umeria magoka bagutoboya kura kogwo ithu turi arimi ni turegwe turakarite muno na cire no tutikumiariria muno igoti-ini o buria kathi mamenye mwiso wa boroka wani kaitu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Ĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.